giturua mind to accept the challenge. Should the leadership of Africa want my services, I am ready and offer myself to be. Thirikari ya Kenya Kwanza itorete na mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto niiraniire Kunyita Mbaru Raila Odinga hareke tahitano gĩkĩ ikiuga atĩ giturua gĩkĩ nĩ gĩkũhe Odinga kamweke ga gũtungatĩra Akenya harĩ ngathĩ ya igũrũ ya urumwe wa Africa. Fully support the candidature of President Right Honorable Raila Odinga to be the AU Commission Chair, so that we can safeguard the interests of our country as a country, because when you advance, you want to go and lead in matters of foreign policy, it benefits the country. But also to ensure that in the spirit of Pan-Africanism, Africa is able to advance its interests. Na gikorwo mutongoria uyu wa ODM nakayukio gĩkĩ harĩ ithurano cia kerĩ ona gũkĩria ũguo mwaria wa thirikari Isaac Maura nĩereganĩte na mĩario ya kuuga atĩ thirikari ya William Ruto ĩranyita mbaru Raila Odinga nĩguo eherio ũteti-inĩ na matigwo matarĩ na kĩama kĩrũmu kĩa mũng'ethanĩro. Mimi naona kuna wenye tunasonga vizuri tu sana, lakini tukianza tu historia ati sijui nini ati sijui tunaogopa, sasa unaogopa ukienda wapi? Hapo sijui ati tunaogopa. Wewe unaona kama Ruto ni mtu wa kuogopa? Unaona kama Kenya Kwanza inaweza kuuziwa uoga? Sisi tulisema tupangwingwi na tukasurvive. So usitucheki ufikiri kama sisi tuliko hivi, lakini tunafurahia. Aisee inafurahika. Gutuika muikariri giti wa giturua gĩkĩ kĩa AU kwena wĩra amũhota gũtuĩka mwandĩki mũkaru na ũrĩa arĩtongoragia igomano ciothe cia ũrũmwe ũyũ kwĩgarũrĩka na gũtara kĩgĩna kĩa AU na makiria kuyeheria ũteti-inĩ na mũno kĩa minista bunge na atongoria njorua wa thirikari nĩ gĩkambĩrĩria rũciũ mwena wa Naivasha kũrĩa atongoria aya makareria ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Things are improving, and let's give credit where it is due. All of the things that this government is doing, led by His Excellency President William Ruto, they are amounting to something. And we believe this is the year of performance. This is the year of performance. And that is why, ladies and gentlemen, we then do have the retreat. And so therefore allow me to say makete thutha wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kwamũrwo ta mutongoria wa mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa AU. Ngĩribotera Mũthingi TV Geto wa Kiama.